Mwari wakwa wa Njera Njigwe ngwihoka wi sawa umothe ndekere guku mwena wa Tigoni Limuru kuria kuma na igongona ria Love Session haha ndugamite ndina muini mumoi muini we gato no ngwenda amwire ritwa na tukorwo tikimuria ciuria cigana ona witagwo atia he maritwa njitagwo Kubule kana o ria gibandi ria gibandi njitagwo Wachira wa Ihura na nickname yakwa ni Kubule. I'm the Kikuyu Rap King. Wow. Kubule wacagurire ritwa Kubule niki? Ni cucu wanjitire ritwa riu no menya ndungitinda ugitwo ritwa ria muthuri wake hau to njititwe riu akiona kaba njite nickname ahe nickname na ndaciarirwo hindi Kubule nirio yaumagira koguo angi ni makumenya miaka yakwa ni iriku mamenya Kubule yaumirire ri. Ni turona ati Agikuyu ni mararumbuia urumwe na njira ya ku hold indo ta ici session ta ici na kuina ta uguo murona Agikuyu makihimbiria nyimbo ciao ri wo ungimera ati ni ona ndi mukenu muno ni kuona Agikuyu ni tura embrace modern music nyimbo ici ta hip hop ama piano riu ciothe na ruthiomi ritu undu uria njugaga muno na ni njugaga handu hothe ndiguthie to muhaka ciana citu ni cirĩ iheo nyingĩ to mugithi peke yake na instruments ciothe no nginya ihuthike to gita peke yake koguo njukite ta event ino ndirakena muno nguri atiriri we wita rapa wa Gikuyu ri ni challenges iriku icio ukoranaga nacio kana ni disadvantages iriku no uthie handu kore kwina andu matararumbuia nyimbo cia rapping na Gikuyu kana niki githia na mbere thina munene uria ingiuga ni like rap Africa ni hindi turame embrace wega biu riu gukiuka ngina tugoka riu tuthikiriria mararap na Githungu Githweri nigetha tuke kwa vernaculars ni go take time ni no ni twijira-ini hau niho tuthiite riu andu ni marauga ni uracenjirie modern yaku ya njwiri na ki na style kwina mundu ungiuria niki ni wega kwanjiriria ni kwi handu haria riu nginyite ikinya riria thiete step yo kwi handu ndirakinyire ndirona no nginya ndore haria nyumite riu ituke ta ndaji ya fresh ndina 5 years industry ya music na nikiona latest video ria ndutete YouTube etagwo Andu Maine remix iyo ni kuga rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo Andu Maine koguo ndirarwika remix koguo ndonire ni wega nyanjie life afresh even my music ni thomete uria industry irenda muini we hau na ni arenda kwiyukiriria na ni arenda kwambia kuina eta Mugikuyu kana ki muhe kiugo kimwe niona ndikwariria muini ate Mugikuyu ngwariria mwanake wothe kahuni ke hau muiritu we hau no ende kurap na Gikuyu ni ngikwira ndukaigue guaya Lil Wayne ahuthagira lugha yake niki we nduhuthire ruthiomi rwaku mani niki we ni Mwari wakwa wa Njera Njigwe oyo auma Kubule umothe ni wa perform guku mwena wa Kikuyu Love Session we haria stage ri nikio kuiguaga no menya mundu ni athia stage ukaigua ukiinaina kana ki how was your experience here ni ndingeinaina tondu ndina experience ya crowd teno so but kiria ona kiria kiuma thiini wakwa ni wendo yani kuona andu ni mareyumiria aingi ni undu wa nyimbo cia Gikuyu na ti nyimbo iria mamenyerete cia kawaida mugithi hapana ni new style ona ndiraigua background kou ni nyimbo njega irathaka thank you muno Mr. Kubule thank you ndauga nthayo ni njitagwo Njeri wa Ndung'u ni twerigane